Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno tũkũlaunchaga product na program njerũ ya Uniters ĩrĩa tũratagetia arĩmi aitũ, program ya Uniters Agriculture Value Chain Program, ĩrĩa nĩ program ya gũsupport arĩmi aitũ mwena wa kũrĩma, input iria marekĩra mararĩma nacio. Koguo nĩ tũrama support ũhoro wa sustainability ya ũrĩmi wao na kũmahe storage cia maĩ na kũmenjera boreholes. Programu-inĩ ĩno nĩ tũrateithĩrĩria arĩmi aitũ mwena mũno wa horticulture, ũhoro wa ũrĩmi wa indo ici cia mĩeri 3, tũkama link na andũ arĩa marĩ maheaga motaro na makamathomithia ũrĩa mekũrĩma nĩguo ma meet quality ĩrĩa ĩrendekana thoko.